Ngari ici cia gũkua andũ mũgwanja iria cinanagio ngũrũwe nĩ mũmbĩre wacio nĩcio cituĩkĩte kĩhumo kĩa ndũgamano gatagatĩ ga sacco iria ciciramataga, ndereba na makanga magĩkaya nĩ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ kwagagio nĩ maabithaa a borithi rĩrĩa marahũthĩra barabara ya kuma Kenyatta gũthiĩ Gatũndũ taũni. Borithi cia Gatũndũ ciũkaga kĩroko thaa ithatũ kuma 6, 6 tũtikoragwo tũgĩthiĩ, magathiĩ thaa ithano, mathiĩ thaa ithano tũkambia kũ operate no mangĩgũkorerera no nginya makũnyite na no nginya ume na kuma 9,000 kana mũthenya mũgima magakũnyita ndũruta wĩra na ũkauma na mbia, ndũngiuma kũu ũtarĩ na mbia. Borithi marerwo marambĩka mĩgĩko makinya manini tu kuma taũni-inĩ ya Kĩmũnyũ na rĩmwe maratha ndereba aige athii matakinyĩte kũrĩa marĩhĩire na ahũndũke ũndũ ũrĩa ũrathararia thabarĩ cia andũ aingĩ. Borithi no matemanĩirio thitango cia gwĩtia mahaki harĩ mũndũ ũrenda thabarĩ yake ĩkinyanĩre. Nĩ matũmĩte nginya customer citũ ciage tondũ tũrakinya rĩu no ũitire andũ hau thĩ rĩu magathiĩ magũrũ. Rĩu mũndũ athiĩ Kĩmũnyũ rĩ wahota kũmũita maita merĩ acoke ahaice ngari yaku angĩhaica ngari yaku. Na nĩ tuokire tũgĩcenjia mbei kuma haha mũndũ arĩhagio nginya igana nginya Gatũndũ, thaa ici nĩ tũmarĩhagia 50 na makahota kũ manage kũrĩha mbia icio kũringana na ũrĩa uchumi ũhana. Rĩu thaa ici andũ mena hard time mũno tondũ maroka magũrũ nginya harĩa tũraiga ngari-inĩ citũ na nĩ maragiĩka mũno. No ene ngari ici nini maroiga atĩ mbaara nĩ nditanditũ na ĩratenderio nĩ borithi. Macindano ma kũgucĩrĩria athii gatagatĩ kao na ene ngari cia athii 14 kũratuĩka nĩguo cũngĩrĩirie wagagu ũyũ. Ngari ici citiroya ihinda iraya kũihũria athii tondũ cirabatara o andũ mũgwanja tu no igũrũ rĩa ũguo mararĩhio thogora ũrĩ thĩ. Athii aingĩ kũratuĩka mahũndũkĩire ngari ici nini no kwagagio gũkũ nĩ maabithaa a borithi kũratũma mambĩrĩrie gũcokereria ngari ciao cia tene cia athii 14. Tũrerwo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma sub county ya Juja tũkue sub county ya Juja na twarora tũkona andũ arĩa maratũgiria tũkue o nĩ maroima sub county ya Gatũndũ magoka sub county ya Juja. Ta rĩu niĩ kuma Gatũndũ ngerwo ndiagĩrĩirwo gũkua mũthii kuma Gatũndũ na nĩkuo mũciĩ, mũthii wa mbere ndĩmũkuĩre maramu na kuma Gatũndũ nginya maramu nĩ kĩndũ kilomita 15 ũguo. Kũu nĩ ndĩrakorwo njinĩte maguta maingĩ na maguta mena goro. No maabithaa a borithi maugĩte atĩ o nĩ watho maratigĩrĩra atĩ nĩ warũmĩrĩrwo tondũ ngari icio ciandĩkithĩtio ta taxi ĩndĩ cirakua athii mĩthingi-inĩ ya ngari ingĩ cia ũkui wa mũingĩ. Borithi mongereire atĩ ngari ici cikuaga na kũiga athii kũndũ kũrĩa gũtamũrĩirwo mĩhang'o ĩno barabara-inĩ ya gũthiĩ Gatũndũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho No ene ngari ici marenda borithi maunĩre ũndũ ũyũ maitho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.